Thikũ 30 kuma mũtaratara mwerũ wa SHA kũrugũrio na kwambĩrĩria kũrutithio wĩra arwaru arĩa maramatha motungata ma ũrigiti no gũkaya magĩtetia kwaga kwamũkĩra motungata makinyanĩru rungu rwa mũbango ũcio. Kũringana na gĩkundi gĩa kũhũrana na mũrimũ wa kansa gĩa KESHO nĩ atĩ ona thengia wa mũbango ũyũ gũkorwo ũrĩ na mwĩhoko mũnene kũrĩ arwaru no menyamarĩko kuona ingĩ maracũngĩrĩrio gũcoka mĩhuko nĩguo mamũkĩre motungata. So SHA is very good on paper. It looks very good with the expanded coverage. It looks perfect on diagnosis and especially the preventive. But we want things on the ground to reflect what is on the paper. Kũringana na riboti ya KESHO, AKENYA 44,000 nĩmakuaga oro mwaka na ikuũ ciao ciumanaga na gũtorio nĩ marũrũ ma mũrimũ wa kansa. Ataaramu magĩtarĩria arwaru aingĩ mekinyagia thibitarĩ rĩrĩa mũrimũ ũtheremete mwĩrĩ-inĩ. In children we have leukemias, lymphomas, and we also have nephroblastomas and brain malignancies. Kansa ya nyondo na ya njĩra ya ũciari nĩ imwe cia kansa iria itoragia atumia. KESHO ikiuga kansa ya njĩra ya ũciari nĩyo ĩtongoretie harĩ ikuũ ciumanĩte na mũrimũ ũyũ. And the reason why we are getting late diagnosis is because there is very low awareness on the early symptoms of cancer. Hamwe noguo ataaramu nĩ morĩtie thirikari kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩgiĩ motungata ma SHA na oho gũthathaũra ũrĩa marĩhi marĩkinyanagĩrio harĩ o ũtungata ũrĩa mũrwaru wa kansa aramũkĩra. How much does this cover for chemo, for radio, for surgery? Let that be very clear on paper and let it also reflect what is happening on the ground. Ona kũrĩ ũguo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Harĩ Kimtai augĩte ihĩngĩca iria ikoretwo igũmĩire mũbango wa SHA nĩ iretherwo kĩhonia gĩa gũtũra, gũkũ akiuga bodi ya SHA ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũrana ũrĩa arwaru arĩa mahũthĩrire mbeca kuma mĩhuko yao nĩguo kwamũkĩra motungata megũkorwo magĩcokerio. And we are saying that any facility that is contracted and accepted the terms to provide service under SHA should be able to comply and provide those services. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ SHA ĩrĩ na thirĩ wa mũigana wa makĩria ma bilioni 1 kũrĩ thibitarĩ iria irĩ rungu rwa makanitha, na thirĩ ũyũ wĩyonganĩrĩirie ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe kuma SHA yambĩrĩria kũrutithio wĩra, gũkũ Kimtai akĩũria ũrũgamĩrĩri wa mathibitarĩ kũheana motungata ma ũrigiti kũrĩ arwaru mategwĩkĩra ihĩngĩca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.